ndagũire mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamwe kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie na twĩkĩrane hinya tũthiĩ na mbere kũrora kiugo gĩake rwĩga rwa mana rũrĩa tũrĩaga o mũthenya na ũmũthĩ tũkoretwo tũkĩrora topic ya wathani wa Jesũ Kristũ ũrĩa Jesũ atuĩkĩte Ngai na agatuĩka mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthĩ ndamenya nĩ holiday, andũ marelaxĩte mũciĩ na nĩ kahinda kega mũno ga kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, twĩririkanie ũhoro wĩgiĩ wathani wa Jesũ Kristũ. Na nĩ tuonete ũrĩa Jesũ athamakaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ andũ meciragia Jesũ athamakaga o rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, rĩrĩa arĩ na arutwo ake kana hihi rĩrĩa interactaga na andũ. No nenda gũkwĩra atĩ Jesũ nĩ Ngai na nĩ mwathani nginya mũthenya wa ũmũthĩ, no wathanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake na wathani wake wonekanaga o mũthenya o mũthenya. Ũguo ndũkanakue ngoro na ndũkanakinye handũ rigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, wĩhoke mwathani na nĩ ekuona ũrĩa angĩgwĩkĩra. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũrĩa Jesũ athamakaga kinya thĩinĩ wa mĩnyamaro itũ. Jesũ athamakaga kinya thĩinĩ wa mĩnyamaro itũ. Thutha wa Jesũ gũkua na agĩtuĩka wa kũriũka na agĩtiga arutwo ake, maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo nĩ matwĩraga ũrĩa arutwo makinyire handũ na magĩtuĩka andũ a kũheka gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa ciama na morirũ marĩa iria maringaga. Nĩ monekanaga marĩ andũ a mwanya, marĩ na gaturwa kao, marĩ na gĩtĩ kĩao mahanaga ta maikarĩire, na nĩ monekanaga marĩ andũ different. No reke ngwĩre nĩ tuge nĩ marĩ na a time of comfort, makaiguaga maũndũ nĩ sawa sawa, na we are in control. Nĩ mekũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũratigĩrwo nĩ mwathani Jesũ, nĩ tũkũhunjia to ũguo nĩ twaiyũrio na roho mũtheru. Nĩ mekuona maũndũ marĩa tũngĩka tondũ ithuĩ tũtirĩ andũ oro ũguo, ithuĩ tũrĩ atũmwo. No maandĩko nĩ makinyaga handũ magatwĩra gũgĩcoka gũkĩgĩa na time ya persecution, makĩgĩa na kahinda ga persecution karĩ kanene mũno. Nĩ ndĩramenya arutwo nĩ makinyĩte handũ magetigĩrwo, kona rĩu marora makona ũcio nĩ Petero nĩ aringa kĩama, nĩ mona Ananias na Safira ũrĩa gwathiĩ na mbere, magakinya handũ magetigĩrwo. No nĩ kwagĩire na time of a serious persecution, kanitha kũnyarirwo na njĩra nene mũno thĩinĩ wa Jerusalemu. Na maandĩko matũrathini kũrĩa Atũmwo 8 mũrainĩ wa mbere, nake Saũlũ arĩ ho na agĩtĩkĩra atĩ oragwo. Mũthenya ũcio kanitha ũkĩnyarirwo mũno kũu Jerusalemu, na andũ othe o tiga atũmwo makĩhurunjĩka Judea na Samaria. Amen. Gũkĩgĩa na kahinda ga kũnyarirwo, gũkĩgĩa na severe persecution kũrĩa Jerusalem, na atũmwo magĩtuĩka a kũnyarirwo. Aya mahetwo gĩtĩo, aya marĩ so comfortable, makĩambĩrĩria kũnyarirwo na njĩra yarĩ nene mũno. Ndĩrenda gũkũririkania my brother na my sister atĩ maita maingĩ Ngai akoragwo agĩtwendithĩria kĩrĩa ingĩta gũkũra, not comfort. Na Jesũ nĩ amenyaga atĩ andũ aya matingĩkũra agĩkorwo megũthiĩ na mbere gũikara Jerusalem makĩigua me comfortable. Nĩ gwakinyire handũ na makĩambĩrĩria gũtuĩka persecuted. Na reke ngwĩre kinya thĩinĩ wa persecution ciao Jesũ arĩ o mwathani. Nĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua wĩ persecuted, nĩ maũndũ marĩkũ maritũ ũrahĩtũkĩra na nĩ ũrarigwo kana Ngai arĩ o hamwe nawe? Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wathani wake no wonekanaga kinya thĩinĩ wa persecution iria tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre. No ngũhoe na ngwĩhoke na ngũthaithe ũthiĩ na mbere kũmwĩhoka, ũthiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria. To Ngai rĩrĩa maũndũ me mega, to Ngai rĩrĩa twĩ comfortable tũkarĩa na tũkahũna, no nginya rĩrĩa tũrathiĩ through persecution cia mũtũrĩre akoragwo arĩ o Ngai. Kanitha ndũngĩa spreadire ũrĩa wa spreadire. Philip matingĩathire Samaria, matingĩambire gũthiĩ kũndũ kũngĩ tiga nĩ persecution iyo. Rĩmwe Ngai nĩ arehaga discomfort nĩgetha gũteithie gwĩciria njĩra ĩngĩ ũtarĩ weciria gacĩrembe mbere ĩyo. Ngai nĩ arehaga discomfort nĩgetha hingũre maitho maku wone maũndũ mangĩ ũtarĩ wona mbere ĩyo. Ũguo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ ma mũtũrĩre tũmenye atĩ intention nene mũno ya Ngai to gũtũmaga tũtuĩke comfortable, no nginya thĩinĩ wa mĩnyamaro ĩrĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩ atũmaga tũkũre na tũmũmenye in another dimension. God's desire for us is not comfort but rather growth. Ngai angĩrotũteithia tũthiĩ na mbere gũkũra, na tũtikũraga unless nĩ kũrĩ maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre maratũma tũkorwo tũrĩ uncomfortable. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania atĩ intention yaku nene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti comfort no nĩ gũkũra.
na nikio nĩ tũrahoya atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra, maũndũ maritũ tũngĩkorwo tũkĩgera mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani ũtũteithie kuona ngoru yaku nene igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre witũ, nĩgetha tũhote gũgũ-trust na tũmenye atĩ maũndũ marĩa mothe wikaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa our welfare, kana nĩ ũndũ witũ gũtuĩka a kũrathimwo, gũkũra ona gũkuhĩrĩria mũno makĩria. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũtindie na thayũ, ũtũrĩithia na tha ciaku, wega waku no tuge waku ituonekanĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũngĩka. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristũ Jesũ twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Samian Ngai nĩ ndakena nĩ gũkuona mwĩna Patrick Ibũrũ, thengiũ nĩ ũndũ wa message cianyu. Nĩ ndakena, Ngai amũrathime, amuhe mũthenya mwega wa kũririkana wa former president. Ngai atuĩke wa kũmuonekanĩra na mũririkane maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona marĩ na ruo, Ngai nĩ amahũthagĩra nĩgetha achieve purpose ciake thĩinĩ witũ. Asanteni sana, tidia ithayũ. Ngai amũrathime, thengiũ mũno.